Nafsi yangu inakungoja, nafsi yangu inakungoja, nafsi yangu inakungoja. Ukipita usinipite Baba, ukipita usinipite, ukipita usinipite, ukipita usinipi. Asante Mungu wa miungu asubuhi ya leo. And we pray, dear Lord, that your word as it come to us, dear Father, may your name be praised, my God, Jehovah. And I pray that, Lord, your word will not come to us in vain. And I declare, Lord, that we shall be the doers today in the mighty name of Jesus. We pray that this word will be so anointed that it will reach even the people at home, so that, Lord, we can love and come to church, dear King of all glory. We are declaring your power over us and over this church, dear Father. That, Lord Jehovah, you shall speak mightily to us in the mighty name of Jesus. I pray today we shall never remain the same, God. I declare that we shall never remain the same, Jehovah. I know, Father, Lord, that our lives today will be touched in a mighty way, God. Jehovah, we pray even for the giver of the word, Jehovah. I pray may you anoint him in all ways, Father, Jehovah. And because he have agreed to serve you, God, and because he have agreed to do your work, Jehovah, may your blessing will always locate him in the mighty name of Jesus. Strengthen him in all ways of his life in the mighty name of Jesus. I declare today, God, in the mighty name of Jesus, that this word, Jehovah, who is intended to God, I pray that they shall hear it. They will not miss even a chance in the mighty name of Jesus. Thank you for your blessings from our pockets, God, even the jobs that you have given us, God. We declare blessings in our life, Jehovah. In our workplaces, we pray peace in the mighty name of Jesus. We declare promotion, we declare businesses, Father. And I pray, Father, in the mighty name of Jesus, even for those who don't have jobs, even those who couldn't give today, God, may you bless them in the mighty name of Jesus. Lord, we hope and we rely unto you. And at this moment, we surrender, God. Lord, as you speak, Jehovah, ukinena utunene Mungu wa Israeli. Jina yako ikipita, Jehovah, isitupite Mungu wa Israeli. Tunakataa kwenda nyumbani tulivyoingia hapa, na tunashukuru jina lako takatifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Thank you so much, my sister. It's another time. We're going to give to our pastor. Is that us? Yes. Hallelujah. All right, it's a chance for our pastor to come and give us the word of God. And may God bless you. Praise the name of the Lord. Amen. You want to step back there? Or you can't? Okay. Try. Let's try. I'll feel you. Huh? I'll feel you. You're not going to feel me. You, I will. Try. I'll feel you, You pastor. can't. That's fine. I'll feel you. You're not going to feel me. Kali, Bwana asifiwe. I need to hear your testimony. It's so bad for when people are asked to give testimony, they just keep quiet. Tell us what God have done for you so far, this far. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Nelly Wangari Mwirure. I love Lord as my personal savior. Niahonoketie na niakoretwo wa kumenyerera kuma nyume Kenya. Niakoretwo wa kumenyerera ndirwarite kana ngakorwo na any accident, and I thank him for that. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Joajian. Ndĩrona Ngai agwĩkĩire. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai tondũ nĩ ahete ũgima mwega wa mwĩrĩ, bamĩrĩ yakwa twĩna thayũ na tũtikĩonete ũru ona ũmwe. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Ũngĩtharutĩte wĩira. Njoki tũgeithie. Praise God. Amen. Na niĩ mũthenya wothe nĩngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩatũmenyereire hamwe na bamĩrĩ yakwa
kwĩna maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere ona mũrimũ no nĩ atũgitĩrĩte na agatumenyera nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngai arogocwo. Mwathani agocwo. Amen. Ndirikanaga mahinda ma tene I remember those back days. andũ maheaga barute ũira. People are longing to give testimonies. Mwathani agocwo. We got praise the word of God. Na rĩu nĩũrona andũ aingĩ matirenda kũruta ũira ndiamenya nĩkĩ. And now you see so many people don't want to give testimony. I don't know why. Na no Ngai It's atũteithirie. only God will have mercy on us. Andũ a Ngai rekei twarahũke. People of God, let us wake up. Rekei tũkĩre Let's wake up na Ngai and nĩegũtũrathima. God will bless us. Bwana wetu asifiwe. Praise God. Tũgũciara ciana itũ tũkie. We're going to give birth to kids and they'll be like us. No mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũgĩtuĩka andũ a thĩ. But brothers and sisters, you become three people. Ngai no nacio ciana itũ nĩguo ikũhana. Our kids will be the same. Ngai witũ arotũteithia. May God help us. Koguo rekei twarahũke arĩ na arĩa a ithe So witũ. let us wake up our brother and sister. Gwatuĩka nĩ kũruta wĩra andũ makaheaheaga marute ũira. If it's time to give testimony, people that's belonging to give testimony. Maandĩko mauga arie na mwana akona ushuhuda. The word of God says whoever has a child has a testimony. Mwathani agocwo. Praise God. Koguo mũndũ mũhonoku So the person who is born again ndangĩaga ũndũ angĩra Ngai. cannot lack something to tell God. Mwathani agocwo. God, praise God. Na toguo twaigua ithe wa ũrĩa iga ithe wa Karĩ ithe wa Njoki oiga And as the Papa Joki has said, makoretwo makĩgera ihinda they iritũ have gone through a hard time, wa mũrimũ. sickness. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno tũiguĩte tondũ nĩ ndĩmũhoyagĩra. It's good to hear that so that our pastor can continue praying for Na us. kũigua Karĩ Ngai nĩatũranĩte hamwe And nake. to hear that God has been with you, Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. that is a good thing. Na ũcio nĩguo ũtũmaga mahinda maingĩ tũcemanie gĩikaro And gĩkĩ. that's why we meet in this place Twĩ ngwatanĩro ya theru as a group of worshippers, nĩgetha tũmenye ũrĩa mũndũ aikarĩte. so that we ũrĩa can know ahana. how people are living and how they are. Ngai witũ arotũteithia. May God help us. Bwana wetu asifiwe. Praise God. Kĩrĩkanĩro gĩaku gũteire nyina ũrĩa nyina kũrĩa nĩ ũkũreherwo ikaro hau nĩ ũkũreherwo. Bwana wetu asifiwe. Nĩ ũkũreherwo nĩ mũthuri. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Praise God. Twĩ ihinda rĩngĩ We are on another time. nyina wa Njia nĩ akorwo ndataũraga nĩ ũgũtaũra rĩu. I know. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. It's God. It's a good God. Na ndĩrakena arĩ na arĩa a ithe witũ. Our pastor is happy this morning Nĩ tondũ andũ a Ngai moimaga riri-inĩ ũyũ magathiĩ riri-inĩ ũrĩa because ũngĩ. our people of God goes from one glory to another. Mwathani agocwo. Praise God. Ndĩ ũngĩ nĩ ithe wa Njiani koguo Next time, Papa Jen, get ready. wĩre nyina wa Njiani ahunjagie nawe ũkamũtaũrĩra. Ask Mama Jen to help you. Mwathani agocwo. Praise God. Na ũndũ ũcio nĩ mwega. And that's good. Ngai nĩ mwega arĩ na arĩa a ithe witũ. God is good, brother and Nĩ sister. atungatĩte ngoro yakwa. He has been with his soul. Ndirarĩ njũke gũkũ kwĩna igongona rĩ kanitha-inĩ He was not to come here. There's something going on to their church. na ndabocwo no mũhaka njũke gũkũ. But circumstance forced him to be Ndaigua here. Ngai akĩaria njũke gũkũ That God was speaking to him to come here. na harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. And there is a reason for our Koguo God. ndũmĩrĩri iria tũgũthiĩ kũnyitanĩra na inyuĩ rũcinĩ rwa mĩaraho ya ũmũthĩ So what we're going to talk together this morning, nĩ wendo wa Ngai ũiguĩra ũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ. it's for the love of God. We hear what he says this morning. Bwana wetu asifiwe. God, praise God. He ũndũ ndĩraririe nĩ mũndũ rĩrĩa tũrahunjio na ithuĩ nĩ twĩhunjagĩria. When pastors are preaching, they preach for themselves too. Tondũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũngĩaga kwĩhunjĩria ũtuĩke no kũhunjĩria ũrahunjĩria andũ. Because brother and sister, if you just keep on preaching for others and not preaching for yourself, Ona no wage gwakĩka. you're not going to be built up. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ wa Njiani nĩ waruta wĩra mwega. Ngai akũrathime. Thank you. Mwathani agocwo. Praise God. Ũkũnjĩra nĩ ũkũdisappoint na ndona tũthiĩte wega mũno mũno mũno. Thank you, Pastor. Bwana wetu asifiwe. Praise God. Na Ngai akũrathime. Thank you.
Heki go ndĩraririe no tigo ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. There is a word that he spoke, but it's not the word that he's going to speak this morning. Ndĩraririe kiugo na kiugo kĩu kĩranenehera ngoro yakwa mũno. He spoke a word, and that word was so strong to him. Na ndĩrarĩ graduation. Where he was for graduation. Na ũndũ ũcio ũrandeithia mũno. And that word helped him so much. Na ndĩrera Mwathani ithe witũ nĩ ngwenda ũndeithie. And he told God, I need you to help me. Nĩ tondũ andũ a Ngai rĩngĩ nĩ tũikaraga ũrĩa tũrona tũikarĩte na tũikarĩte wega. Because sometimes our people of God, we think that we are living the right thing, the right way, but we are not. Wathomaga thimo 9. He was reading on the Psalms 9. Proverbs 9, sorry. Mwathani harocio. Praise God. Thimo 9. Proverbs 9. Ibuku rĩrĩa nĩ Solomon wandĩkire. That book, Solomon wrote on that book. Na Solomon nĩ mũĩ rĩrĩa endaga gwathana. And you remember when Solomon wanted to rule the people. Athurirwe mũndũ mũnini mũno. Because he was chosen when he was very young. Arĩ kamwana kanini mũno. He was a very young boy. Na akĩigua ndangĩhota gwathana atarĩ na Ngai. And he felt like he could not be able to rule people without God. Na ũrĩa ekire. And what he did. Erwo nĩ Mwathani ũthura kĩrĩa ũkwenda. When God asked him to choose what he wants, athurire ũũgĩ. He chose wisdom. Ekwenda Ngai amũhe ũũgĩ. He told God, I need you to give me wisdom. Nĩgetha ahote gwatha andũ acio. So that I can be able to rule these people. Na Ngai akĩmũgoca mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio etirie. And God praised him so much for what he asked. Na agĩatha bũrũri ũcio arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno. And he ruled that place with so much wisdom. No mahinda marĩa aririe ũhoro wa Thaburi 9, kĩrĩa thimo 9. By the time he spoke on about Proverbs 9, he ciugo aririe. There was some words that he spoke. Ciugo nene mũno ndĩkana no hingũre Psalm kĩrĩa Proverbs 9. No nyende tũtenaigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndĩrenda twarie. Before we hear the word that our pastor wants us to hear, Proverbs 9. 6. Okay. Proverbs 9:6. Forsake foolishness and live and go in the way of understanding. He who corrects a scoffer gets shame for himself. Mũndũ ũrĩa ũtaraga mũndũ mũkĩĩgu Whoever erehagĩra gĩconoko we mwenyewe. The person who advises the foolish person brings the shame to themselves. Nĩ tondũ mũndũ mũkĩĩgu ndaiguaga. Because a foolish person does not listen. Ndangĩrwo ũndũ aigue. Cannot be told something and listen. Koguo mũndũ erehagĩra gĩconoko. So you bring shame to you. Koguo tũrona mwarĩ wa ithe witũ. So sister and brother. Maandĩko maroiga ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ nĩ ahoe ũũgĩ. So the word of God says, whoever does not have wisdom, ask for wisdom. Nĩ tondũ ũũgĩ nĩ Ngai ũheana. Because wisdom is given by God. Hau hangĩ hakoiga atĩa? Down there says, and he who rebukes the wicked, man's only himself. And he who rebukes wicked, man only harms himself. Na ũrĩa ũthiaga yani gũkania mũndũ ũtarĩ mũũgĩ kana mũndũ ũtarĩ mũũgĩ. And who goes to correct somebody who is not wise? We mwenyewe nĩwe wĩrĩhagĩra thĩna. The person brings the trouble to themselves. Tondũ mũndũ ũcio ndendaga kwĩrwo na ndendaga gũkanio. Because that person does not want to be told or does not want to be ũkona nĩ thĩna ũrerehera we mwenyewe ũrathiĩ kũmũkania. So you bring the trouble to yourself, you who is going to stop them. Hau hangĩ hakoiga atĩa? Do not correct a scoffer, lest have you. Rebuke a wise man. Ndũkanakanie mũndũ mũkĩĩgu. Do not stop somebody who is foolish. Nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ ekũrehere thĩna. Because they're going to bring trouble to you. Na ũngĩkorwo we ndũkanagio na ndwĩragwo. And if you do not let people to stop you and to tell you. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩtĩkĩra kwĩrwo. And you don't let people to tell you anything. Na ndwendaga gũkorektwo ona hanini. And you do not want correction. We menya wĩ mũkĩĩgu. You are a fool. Maandĩko maroiga. We nĩwagĩte ũũgĩ. You don't have wisdom. Tondũ mũndũ ũteragwo na atakanagio. For the
person who is not been cannot be told and cannot be stopped, Ũcio akoragwo agĩte ũũgĩ. you don't, is that person does not have wisdom. Na no Ngai And atũteithirie. it's only God who can help. Mwathani witũ arotũteithia. Praise God. Angĩkorwo we ndwĩragwo, If you are not the person who gets to be told, we wĩna thĩna. you have a problem. Angĩkorwo ndĩ mũhunjia ũteragwo, If our pastor is a pastor who doesn't not listen, ndĩna thĩna. he has a problem. Ũguo angĩaroiga atĩa? Rebuke a wise man and he will love you. No ũngĩkania mũndũ mũũgĩ, But when you stop somebody who is wise, mũndũ ũcio nĩ gũkwenda akwenda. that person loves you. Ngai witũ arotũteithia. May God help us. Koguo ingĩũkania ũndũ ũmene, So if our pastor stops you something and you hate him, ũmenye we wĩ mũkĩĩgu. know that you are full. Nĩ maandĩko maroiga. It's the word of God that Niĩ says, ndĩroiga. it's not our pastor. Ũngĩkorwo ũkĩhia ngũkanie, If you're doing wrong and our pastor stop you, maandĩko maroiga wĩ mũkĩĩgu. the word of God says that you are Na full. no Ngai And atũteithirie. it's only God can Ũguo help us. angĩaroiga atĩa? Give instruction to a wise and he will still, Mhm. Give instruction to a wise man and he will be still wiser. Teach a just man and he will increase in learning. Atĩ wakania, ũngĩkania mũndũ mũũgĩ, If you correct somebody who is wise, athiaga na mbere na kũũhĩga they get makĩria. even wiser. Na no Ngai arotũteithia. May God help us. Hau hangĩ aroiga atũthiĩte rĩngĩ. The fear of the Lord is, teach a just man Mhm. and he will increase learning. Mhm. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ The beginning of wisdom nĩ gwĩtigĩra is Ngai. to fear God. Mwathani agocwo. May God praise God. Ngai witũ arotũteithia. May God help us. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩraneneheire ngoro yakwa. That word was so strong to our pastor, Ona niĩ mwenyewe. even himself. Ndĩrahunjagĩria andũ. He was preaching to people, No nĩ ndĩrehunjĩirie. but he preached to himself. Nĩ tondũ nĩ gũkinyaga hĩndĩ mũndũ araigua ndarenda kwĩrwo Because it gets to a point that you do not want to be told na ndendaga gũkanio. and you don't want to be stopped. Ũmenye we nĩ ũkĩrĩ na thĩna. Know that you have a problem, Na no Ngai and atũteithie. it's only God who help us. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ igũrũ rĩaku gwĩtuĩra ciira. So, brother and sister, it's your time to gwĩtuĩra ciira. Gwĩtuĩra ciira. To judge To yourself. judge yourself, Wĩmenye ũrĩa ũhana. know how you are. Angĩkorwo ndũkanagio na ndwĩragwo. If you don't get to stop and you don't be Ndiagũtuĩka na thaa Mwathani agocwo. praise God. Nĩwetuĩra ciira. Wĩtuĩre ciira. Judge yourself. Judge yourself, Ũrĩa wĩikarĩte. how you living. Mwathani agocwo. Praise God. Ihinda rĩrĩ arĩ na ariũ a ithe witũ. This time, our brother and sister, Maandĩko marĩa ndĩrenda tũthome the word of God that our pastor wants us to read, kana ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarie ũhoro waguo mahinda maya or what God pastor wants us to talk about this morning, nĩ ũndũ waririo nĩ ndungata ya Ngai Ezekia. it's something was spoken by the man of God Ezekiel. Ezekia arĩ mũnabii, arĩ ũmwe wa anabii a Ngai. Ezekiel was one of God's prophet, Na ibuku rĩrĩ rĩothe arĩtie nĩ cioneki onagio. and all he spoke about was were the Visions. visions that God he could see, Na iroto na kwarĩrio nĩ Ngai. and the dreams, and God spoke to him. Mwathani witũ agocwo. Praise God. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, So, brother and sister, kiugo gĩkĩ tũgĩthiĩ kũigua mũthenya wa ũmũthĩ, as we hear this word this morning, ũnyite nĩ Ngai ũrakwarĩria. know that it's God is speaking to you. Bwana wetu asifiwe. Praise God. Arĩ na ariũ a ithe witũ tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekia, Brother and sister, if we read the book of na Ezekiel, ndĩrenda tũthome mũhari wa kuma 37 tũthiĩ tũthome, tũthoma maandĩko maingaingĩ hanini. Ezekiel 37, we go and we're going to read a lot of words. Ciana cia Isiraeli ta ũrĩa mũĩ arĩ na ariũ a ithe witũ, The children of Israel, as you know, brother and sister, nĩ ciaikarire ciĩna thũ nyingĩ mũno. they lived with so many enemies, Ona rĩu nĩ hĩndĩ maikarĩte marĩ na thayũ hanini. and now is the time they have lived with
peace a little bit. Na kwerirwo rĩo kona mambĩrĩria gũcoka And it was told when you see them coming back, macokete kũrĩa moimire going back where they came from, ũmenye mahinda ma mũthianĩro know the marakuhĩrĩria end of the world is coming. nĩguo Near. mandĩko maroiga That's the word of God. na rĩu nĩmathiĩte macokete makĩgĩranaga magĩcokaga kwao. And now it looks like they are going back and getting their people and going back to their place. Mũisiraeli wothe wĩna gũkũ nja rĩu nĩaragĩrwo agacokio. Now every Israel is who is outside their country is getting back to their place. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ So brother and sister, gũtihana ta mahinda macio ma tene. it does not look like those back days. Nĩ mũkũririkana ta Hitler nĩoragirie andũ a Isiraeli aingĩ mũno. You remember the Hittites killed so many Israelites? Ona gũkũ Isiraeli mahĩndĩ marakinyĩte kahinda kau ka mbere maramenetwo mũno. Even this country, there was some time that Israelites were hated so much. Koguo makoretwo na thũ nyingĩ mũno. So they have been having so many enemies. Na nĩguo mũndũ wa Ngai arĩ na arĩ ithe And witũ. that's how people of God, brother and sister, Na mũndũ wendete Ngai and somebody who loves God nĩacemanagia na mathĩna maingĩ mũno. goes through a lot of trouble. Na no Ngai And atũteithirie. it's only God who can help us. Tondũ shaitani ndarĩ na bata na andũ aya andũ ake. Because the devil does not have time for people of God. Arageria kũataki andũ a Ngai. He's trying to attack people of God. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ So- nĩ wega wĩmenyerere So brother and sister, it's your high time to take care of yourself. na ũmenye wĩna Ngai wĩna hinya And know that you have a God who is powerful. na Ngai ũhotaga. And God who is able. Koguo ciana cia Isiraeli nĩcioragirwo mũno. So the children of Israel were killed so many Mahinda of them, macio ma tene that back days. na ũkona mena gĩthĩna kĩingĩ mũno And they had mũtũrĩre a wao. lot of troubles in their life. Ngai witũ May arotũteithia. God help us. No nĩ gwakinyire ihinda Ezekia arĩ kĩoneki-inĩ. But they got to a point that when Ezekiel was in the vision, Kĩoneki na kĩroto nĩ what's the difference? Huh? The vision, you can see it when you're not sleeping, and When- the dream you'll be sleeping. Na kĩoneki kaingĩ no nĩ gũkinyaga ihinda andũ makũra maticoka kuona cioneki. it gets to a point when people get old, they don't see visions Njoka nĩ anymore. mũĩ ũguo. Do you know that? Na mahinda macio andũ anini magekaga atĩa? And that time, young people, Makona cioneki na andũ akũrũ mekage atĩa? they dream. Eh? They keep their Nĩ kũrota marĩrotaga. Mũtigaikũiga tũtikĩona cioneki tondũ matakuo no nĩguo maandĩko moigĩte Mwathani agocwo. praise God. Na arĩ na arĩ ithe witũ rĩngĩ kĩroto no gĩkorwo gĩtarĩ kĩama. Sometimes the dreams cannot be, can be not true. To nginya warota ũgeciria atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma. It's not all the time that you dream it's the truth. Nĩ gũkũ-depend warota atĩa. It depends on what you dreamt about. Tondũ no ũtinde ũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũrote nake. You might keep all day thinking of somebody, and when you go to bed, you dream with that person. Kĩroto kĩu rĩngĩ nĩ ũkwenda ũkĩrore mũno. That dream, you need to make sure that you value it so much. Na ndũkanatinde ũkĩaria ũhoro wakĩo. Don't keep talking about it. No, Mama, Shiluk is going to help you. Thank you. I really- you feel good. Mwathani agocwo. Praise God. Okay. Thank you so much. Mwathani agocwo. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Thank you. wona warota ũmenyerere warota atĩa nĩ tondũ iroto ciothe ti cia ma. No ũtinde ũkĩrĩa irio ũrare ũkĩrota. You can keep eating food and then start dreaming. Ici iroto rĩngĩ ti cia ma. Those dreams are not real. Koguo ti kĩroto gĩothe atĩ ũhiũhage kwĩra andũ nĩ ndotire ng'ania ahana. It's not all dreams that you need to interpret to other people and tell them what you dreamt. Kĩroto kĩrota nĩ kĩendaga kwamba kũhoerwo. When you dream, you have to pray first. Ũkoria Mwathani nĩ atĩa. You ask God what is happening Ũtarĩ ũrakĩaria ũhoro before you wake. speak it out. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩaria ũhoro wa iroto na cioneki. Another time we will have to, I'll teach you about that. No kĩoneki maita maingĩ A vision, most cases, gĩtihĩtagia.
it doesn't miss. Ikoragwo gĩkĩama. It's always the truth. Mwathani witũ arotũteithia. May God help us. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Koguo hoye Mwathani mũrona mwarĩ wa ithe witũ Pray, my brethren, nĩgetha Ngai akũheage cioneki. so that God can give you visions. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Ona kũrota ũrotaga iroto njega. Even dreaming, dream with good things. Ũngĩona ũkĩrota ũgĩteng'erio nĩ nyamũ, If you dream of being chased by animals, ũmenye kĩu ti kĩega. just know that those are not good dreams. Koguo hoye Mwathani agũteithie. Then you need to pray. Haha nĩ ndungata ya Ngai ti Hezekia. And here is Hezekiah, the servant of God. Mahinda marĩa Aisiraeli marĩ na mathĩna maingĩ mũno, na aingĩ mũno makoragwo, In the times where the Israelites had so many problems and they were being killed, nĩ gwakinyire ihinda akĩonio kĩoneki. Twambĩrĩrie hau ĩmwe. it reached a point that Hezekiah saw a vision. Akĩmuoya thĩinĩ wa roho. God took him in the spirit. Mwathani witũ agocwo. May praise the name of the Lord. Akĩmũtwara handũ gĩtuamba-inĩ. He took him in a brook. Is it a brook? In a valley. In a valley, yes. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Na mahinda marĩa amũtwarire gĩtuamba-inĩ, When he took him in the valley, hau nĩho Ngai ambĩrĩirie kũmwarĩria. that is where God started speaking to him. Mwathani witũ arotũteithia. May God help us. Na nĩguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. And now, my brethren, Waikara Ngai-inĩ, when you live with God, Ngai kwĩ maũndũ arĩkuonagia there are things that God will show you, marĩa marĩ mbere yaku those things that are ahead of you, na marĩa marĩ gũkora. and those things that will get to you. Na ti wega andũ a Ngai gũikaraga ũguo arĩ na arĩ ithe witũ. It's not good, my brethren, to just live like that. Nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ maraikara o ũrĩa mũndũ arenda, Because people of God just live the way they want. naguo wega wa Ngai And ũkameherera. now the glory of God does not follow. Koguo hoye Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, So now pray, my brethren, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkwaragĩria. so that God can be speaking to you. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Nĩ ndĩramwĩra ndĩ gũkũ na ũndũ wa Ngai. I told you that I'm here because of a divine encounter with God. Mwathani witũ arotũteithia. May God help us. Nĩ tondũ kũrĩ ũndũ Ngai anjarĩirie njĩra GIC. Because there's something that God had talked to me and told me to come here. Igongona rĩu rĩkũ Modern tigana narĩo. The altar there in Malden, just leave it for now. Nduka GIC. Come here to GIC. Mwathani witũ arotũgocwo. May praise the name of the Lord. Reke tũthome hanini ũthome na nyenda mũndũ agĩthoma. I'm reading 37 ĩmwe ĩroigwo na nona wakinya hau 2 3. Okay, So Ezekiel 37. Ezekiel 37, I'll start with verse 1. It says, the hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit. Get me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley. And it was full of bones. 2. Then he caused me to pass by them all around, and behold, there were very many in the open valley, and indeed they were very dry. 3. And he said to me, Son of man, can these bones live? So I answered, Oh Lord God, you know. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Atĩ mahinda marĩa atwaragĩrwo gĩtuamba-inĩ In that valley, in that time that Hezekiah was being passed through the valley, agĩkora mahĩndĩ momũ maingĩ mũno. he saw so many of the dry bones. Na marĩ maingĩ mũno. There were so many. Mahĩndĩ macio marĩ ma ciana cia Isiraeli cioragĩtwo. Those bones belonged to the children of Israel, those who had been killed. Atĩ gũtingĩakinyire ihinda And it could not have reached a point mahĩndĩ macio mokĩre rĩngĩ. that those bones will come up again. Na nĩguo ririo nĩ Mwathani, And that's the time that he was asked by God, mahĩndĩ maya no magĩe muoyo. can this bone be alive again? Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Hezekia, What makes me happy about Hezekiah? ndoigire aca. He didn't say no, Ezekiel, I mean. Ngai witũ arotũteithia. May God help us. Hezekia ndoigire aca. Ezekiel did not say no. Matingĩgĩa muoyo. Kwĩ maũndũ mangĩ tũroraga arĩ na arĩ ithe witũ. There are some other things that we check, my brethren. Ta rĩu ingĩkwĩra no ũgũre ndege kana no ũgũre ndege, nyina wa Njoki ũcio nĩ wakorwo na ndege. If I tell you or if I tell Mama Njoki that tomorrow you're going to have an airplane, Ũngĩcũthĩrĩria no wone kaĩ gũtangĩhotekeka. if you look with the physical eye, you will say that is impossible. Na anja yuge aca ũtingĩhotekeka. And you say no, this is impossible. Na no kĩhoto kuga aca tondũ kwĩ maũndũ And it's matangĩhotekeka. also
not good just to accept the reality that there are some things that cannot happen. Ngai witũ arotũteithia. May God help us. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa Sara erirwo nĩ ekũgĩa mwana. Remember when Sarai was told that she's going to have a baby? Rĩrĩa mbere Ibrahimu erwo nĩ ekũgĩa mwana. Well, the first time Abraham, when he was told that he's going to have a child, Andũ matiũĩ Ibrahimu nĩ athekire. the people did not know that Abraham laughed. No Ibrahimu onake nĩ athekire. Even that time, Abraham laughed too. Rĩrĩa erirwo nĩ akagĩa mwana. When he was told that he's going to have a baby. Acũthĩrĩria mĩaka yake. When he looked at the years, Atĩ nĩ gũthira arathira. that he's exiting, he's going, Ndetĩkagia nĩ akagĩa he could not mwana. believe that he's going to have a child. Nake Sara rĩrĩa aiguire akĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ arahika na ndiũĩ kana nĩ mũĩ arahika acio. Ũmwe marĩ igana. Eri. Matiagĩrĩ marĩ igana. Mokire andũ igana. Unao. Marĩ araika erĩ na Ngai. Okorete horo araika. Eri marĩ araika erĩ na Ngai. Mwathani There were two angels and God. Makĩigua Sara akĩigua makĩaria. Sarah heard them talking. Athikĩrĩria nethukia mĩaka yake. When he heard that and then knowing the reality of her ears Na ũrĩa kũhana. and the way, the physicality, Akiuga gũtingĩhotekeka. she said it's not going to be possible. Na agĩtua gũtingĩhotekeka. And she decided that it's not going to be possible Tondũ arĩ na mĩaka mĩingĩ because she was old na mĩaka nĩ yathiĩte. and the years had gone. Mwathani witũ arotũteithia. May God help us. Na ithuĩ nĩtũcũthagĩrĩria maũndũ And even as we look at things, ũkuona ta matangĩhotekeka. you look at things that you see that they are so impossible. Ngai witũ arotũteithia. May God help us. No mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. And now, my brethren, Ezekia nĩonaga gũtingĩhotekeka. Ezekiel knew that it's not possible, No nderire Ngai aca. but he did not tell God no. Amwĩrire we Ngai we nĩwe He ũĩ. said, "You, God, know." Mwathani witũ arotũteithia. May God help Na us. nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. And today, this is what I want to encourage you. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maũndũ marĩa ũrona ta The matangĩhotekeka. things that you think that are impossible, Ngai no ahote. God can do it. Mwathani witũ agocwo. Praise the name of the Lord. Rĩu wahota gũcũthĩrĩria wone kanitha ũrĩa ũhana kana ũrĩa kũrathiĩ na You mbere. can look at the church and you decide, and you see how things are going. Wone kaĩ tũrathiĩ thĩ. You think that we are going down. No mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũguo tiguo Ngai arona kanitha wake. My brethren, I just want to tell you that that's not what God is seeing. Ũguo tiguo Ngai arakuona. That's not what God is seeing you. Hihi mathĩna marĩa ũragera through. Maybe the problems that you're going through right Wahota kuona now, kaĩ you gũtangĩhotekeka. might think that everything is impossible. Ngai acenjie That maũndũ. God can change No nĩ things. ũkwenda ugage Ngai nĩwe ũĩ. But Ũrĩa Ngai we I nĩwe want ũĩ. you to teach you that you always say that only God can know. Ngai witũ arotũteithia. May God help us. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Atĩ mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga A singer sang, maithori maya ndĩraita nowe ũĩ ithoramo mũndũ wa thĩ ndoĩ itho Mwathani agocwo. one singer sang and say that the tears that I see, I pour before you is only you, God, who We knows. Ngai nĩwe ũĩ hitho yamo. Only God, you know the secret behind these tears. Na nĩguo ndĩrenda mwĩrage Ngai arĩ na andũ This is ithe. what I want you to tell yourself, my brethren. Rĩrĩa maũndũ wona ta matangĩhotekeka. When things are tough, We Ngai nowe ũĩ. only God knows. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Ngai rĩu njerekeire kũ? God, where am I heading to? Nowe Ngai we nĩwe ũĩ. Only you, God, knows. So mũthĩ nĩngorirwo na thĩna mũingĩ mũno. Like today, I met a stumbling problem. Ngai tũraria. This time that I'm speaking right now, Twĩna anake atano a Kenya, we have 5 men, Kenyan men, young men, young Kenyan men, me mũcarĩ. who are in the funeral home, are dead. Ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha kĩnene mũno, The thing that is very sudden is kũruzaga anake anini. to lose young people. Ũndũ ũcio wĩna kĩeha mũno. This is very sad. Mweri mũthiru nĩndĩrathikire mwanake mũnini. Last month I buried a young man, Na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. and now my brethren, Ngoma nĩoyanina ciana citũ cia anake. the devil is coming and getting our young men. Andũ aitũ nĩmathira. And let me repeat that. If the devil comes and takes the young men, then we don't have a community. Na nĩkĩo gĩatũmaga rĩrĩa ona hĩndĩ ya tene
That is. I remember even in the old days Hĩndĩ ya Musa aciarwo when Moses was born, mamenye moraga ciana cia tũhĩĩ waciarwo akoneka nĩ kahĩĩ gakoragwo. they used to kill the male child. Hĩndĩ ya Jesũ naguo Even in the days of Jesus, ciana nyingĩ ikĩũragwo so many kids were dead. Kenya They were killed. Kenya nakuo Even in Kenya, ciana na ndĩ moragĩte ciana nyingĩ mũno cia Gĩkũyũ anake people have been killing so many young men, especially in the Kikuyu tribe, tondũ nĩ maramenya Gĩkũyũ nĩ aingĩ mũno because they know that there's a population of Kikuyus a nĩgetha lot, mamanine so that they can diminish them, anina ciana cia cianake. so that they finish the young generation. Ũguo arĩ na arĩa ithe witũ So now, my ũndũ brethren, ũcio nĩ ũthumbũrĩte mũno this thing it has troubled me a lot. na Ngai nĩwe wĩna anja ya ũndũ ũcio. Only God has the answer. Ngai witũ arotũteithia. May God help us. Rekei tũhoere ciana citũ cianake Let us pray for our young male twĩre children. Ngai amateithie We tell the Lord to help them, na andũ anake nao marahũke and then also the young men to arise, especially twana twa tũhĩĩ especially the young boys. twĩre Ngai amateithie We tell the Lord to help them, nĩgetha marahũke. so that they can rise up. Mwathani witũ agocwo. Praise the name of the Ngai Lord. nĩoĩ ũrĩa egwĩka arĩ na arĩa ithe witũ. God knows what to do. Wona twahoya When we pray, Ngai nĩ aramenya ũrĩa egwĩka. God knows what to do. No ciana citũ cianake itigũthirĩra gũkũ. Our kids, our young men will not be finished in this country. Ngai no mũhaka eke ũndũ. God has to do something. Mwathani witũ agocwo. Praise the name of the Lord. Rekei tũnyitane moko arĩ na arĩa ithe Let witũ. us hold hands, my brethren, Tũhoe na twĩte Ngai so that we can pray and call upon God, nĩgetha Ngai eke ũndũ. so that God can do something. Ngai nĩoĩ ũrĩa egwĩka. God knows what to do. Hezekia akĩuga As Ezekiel said, mahĩndĩ maya no magĩe muoyo. these bones can come back again. Akĩmacũthĩrĩria He looked at the bones. akĩona gũtangĩhotekeka. He saw impossibility, No acokirie icokio rĩega mũno. but he had a good answer back to We God. Ngai we nĩwe ũĩ. You, God, know. Kana no magĩe muoyo. You know if they can be alive. We Ngai nowe ũĩ. You, oh God, know. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. And now you, my brethren, Ngai nowe ũĩ ũhoro wa mũtũrĩre waku. God knows about your life. Thiĩ tũthiĩ na mbere. For Mhm, again, he said to me, mhm, prophesy to these bones and say to them, mhm. all dry bones, hear the word of the Lord. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. My brethren, Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. this is very hard. Arerwo arathĩre mahĩndĩ, arĩrie mahĩndĩ macio. He is being told to prophesy to the dry bones. Amĩre inyuĩ mahĩndĩ maya. That you bones, Megwĩka you'll be alive again. nĩ mũgũcoka rĩngĩ muoyo. You'll be alive again. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ta wĩcirie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Can you imagine, my brethren? Kĩndũ gĩtarĩ ho There's something that is not there. ũrerwo nĩ gĩkũgĩa, Ngai arakwĩra nĩ gĩkũgĩa ho. And God is telling you it's going to be there. Kĩndũ gĩkuũ ũrerwo nĩ gĩkũriũka. Something that is dead, God is telling you it's going to come back Ũndũ again. ũthirĩtio Ngai arakwĩra nĩ ũgũũkĩra. Something that is gone, God is telling you is going to rise up again. Na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. And this is why I want to tell you, my Maũndũ marĩa brethren, makoretwo magĩkũgia mũtũrĩre-inĩ waku. the things that have been suppressing you in your life. Na nĩ ũrona nĩ mathirĩte biũ. And you- Matirĩ na muoyo rĩngĩ. you Ona know nĩ that- ũkinyĩte mũico. And you know that these things are gone and they are at the end. Ndĩrenda wĩre Mwathani Ngai warĩrie maũndũ macio. I just want you to tell God that God speak to these things. Na wĩre Ngai ũndũ igũrũ rĩa maũndũ And tell macio. the Lord something about over your troubles. Mwathani witũ arotũteithia. May God help us. Njũkaga nĩ handũ ndĩramwĩrire thĩna gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna. Kana nĩ niĩ ndĩreririe ũguo. Is it you that I was telling you that there's nobody who has no problem? Kũrĩ mũndũ ũtarĩ thĩna. Is there anybody who has no problem? Cianĩire mathĩna. Do kids have problems? Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Thĩna wambanagĩria na ithuĩ twaciarwo. Problems start when we are born. Na gĩtũmaga wone mwana oimaga akĩrĩraga. That's why you see a child when they are born, they come out crying. Kana kũrĩ karĩ koimaga gĩthekaga. Is there a child who has come out of the belly crying, Nĩ kũrĩ. laughing? Nĩ kũrĩ. Is there one? Is there one? Nĩ kũrĩ. Ũcio nĩ aguoka na igua rĩga nĩ kũrĩ. Isaac is prophesying that there's a baby. Aimire akenete mũno.
no mwana oimaga akiriraga Every child comes out of the mama's belly crying, akiona nĩ oka thĩna-inĩ ya mathĩna. knowing that they are coming in the world of Ngai problems. witũ arotũteithia. May God help us. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, So my brethren, angĩkorwo ndũcemanĩtie na mathĩna nĩ ũgũcemania namo, if you have not met with problems, know that you're going to meet with them. na wone ta maũndũ makinya mũthia. And you think that everything is at the end. No ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, But I want to tell you today, wambĩrĩrie kwarĩria maũndũ macio. start speaking on stuff. Arĩria maũndũ macio. Tell this stuff, talk to them. Toguo Ezekiel erirwo nĩ Ngai, Just like Ezekiah did. arĩria mahĩndĩ maya Speak to this bone magĩe muoyo. to be alive again. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũkwenda kwaria If there's anything that you want to speak igũrũ rĩa kanitha ũyũ, over this church, ndĩrenda gũkwĩra wambĩrĩrie kwaria rĩu. start speaking now. Mwathani agocwo. Praise the name of the Nĩ Lord. tondũ kũrĩ ũndũ Ngai areka. There is something that God is doing. Kũrĩ na ũndũ ũgwĩkĩka nĩ ũndũ wa kanitha There ũyũ. is something that God is doing over this church. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Praise the name of the Andũ Lord. angĩ no mone ũrĩa mekuona, Other people might see how they want to see it. no ndĩrenda gwarĩrie waugie ũndũ. I want you to speak something over this church. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai Because God is God. na kanitha ũyũ nĩ wa Ngai. And this church belongs to God. Bwana wetu Praise asifiwe. the name of the Ũyũ Lord. nĩ kanitha wa This Ngai. is the church of God. Tũthiĩ na mbere. And 5 says, Thus says the Lord God to the thus says the Lord God to these bones, surely I will cause breath to enter into you, and you shall live. Mwa- Say- Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Nduga atĩ nĩ ngũtũma ona mĩhũmũ I even, ĩingĩre thĩinĩ wa mahĩndĩ maya I even cause the breath to enter into these bones, na nĩgetha mokĩre. so that they can be able to come back again. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. My brethren, Nĩkĩ ũrona nĩ gĩkinyĩte mũthia? what is so impossible? Nĩ maũndũ marĩkũ ũcũthĩrĩirio kuona we nĩ ũkinyĩte mũciĩ? What are the things that are really troubling you and sending you to the corner? Ndĩmwĩraga niĩ nyendete Ngai mũno. I tell you that I love God so much. Nĩ kuona ũrĩa harĩa Ngai atwaranĩte hamwe na andũ. As I see how the journey that God has walked with me, Ndanakinya mũthia I've been in that corner na ndanona Ngai akĩnjaga ho. and I've seen God raising me up, raising me up. Nĩkinyĩte mũthia ona rĩu. I've been at the corner even now. Ndikwenda kũmwĩra nĩ atĩa nginyĩte I mũthia. don't want to tell you what is happening, No maũndũ macio nĩ ndĩramarĩria. but those things I'm speaking to them. Na njĩtĩkĩtie Ngai kũrĩ na ũndũ areka. And I believe that God is doing something. Njĩrũgama haha ndĩmwĩre Ngai kũrĩ na ũndũ ekĩte. I will stand here and I tell you that God, so there's something that God has done. Ũkũrũ-inĩ wakwa kũrĩ na ũndũ Ngai In my ekĩte. old age, there is something that God has done. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Because God is God. Nĩguo andũ nĩ marona nĩ nginyĩte mũthia. Yes, people see that I've reached to the corner. Nĩ mũini wa rwĩmbo-inĩ ya Konya no ũtanjerekeire gũthira. There is a song. Nĩ rwĩmbo rũu. There's a singer who sang a song that if you see me going down, Ingĩkorwo nyonagwo ĩ, anjerekeire gũthira. Nĩnjũĩ ndĩ o mũrathime ĩ, Ngai wakwa ndũkandiga. Ona ingĩkorwo nyonagwo ũtanjerekeire gũthira. even though people see me as somebody who is just gone, Tondũ we no ũnyone ũrĩa ũkũnyona. you can see me the way you want to see me. Mwathani witũ May arotũteithia. God help us. Na ũnduĩre matua marĩa ũkwenda And you kũnduĩra. can even judge me the way you want to judge me. No ũguo tiguo Ngai aranyona. But that's not what God sees me. Mwathani witũ agocwo. May God praise the name of the Lord. Nĩnjũĩ ndĩ o mũrathime. I know I'm blessed Nĩ tondũ Ngai ndangĩndiga. because God will never leave me. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Nĩ nginyĩte mũthia maũndũ-inĩ mamwe. I've reached to a point at the end of some other stuff, Na ngona maũndũ macio nĩ gũkua makuĩte. and I see these things are gone. No They're dead. mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramarĩria atĩ nĩmekũgĩa muoyo. But today I'm speaking to those things to have life. Mwathani agocwo. Praise the name of the Nĩ Lord. mahĩndĩ momũ, They are dry bones. no nĩmekũgĩa muoyo. Then they will become alive Nĩ again. marĩkũ mahĩndĩ nĩ marĩkũ momĩte thĩinĩ wa? What are the dry bones in your life that are dry? Ndĩrenda gũkwĩra nĩmekũgĩa I muoyo. want to tell you that they're going to be alive again. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Niĩ ndĩ mũrathime I'm blessed, ona kũhana ũrĩa kũhana. even though it looks the way it looks. Mwathani agocwo. Praise the name of the No Lord. one tathirĩte mũno. You may think that I'm finished. Ũkĩnyona na maitho ma mwĩrĩ. When you look at me with your natural eyes, No nĩ njũĩ ndĩ o mũrathime. but I know that I'm still blessed. No ũnjiguĩre tha mũno. You can feel pity for me
Oro he mũndũ tũraririe nake na njiguĩra tha mũno. There was somebody that I was speaking to, and he was feeling pity for me. Na nĩndaigua nĩ anjiguĩra tha. He was very sympathetic, No nĩnjũĩ ndĩ o mũrathime. but I know I'm blessed. Angĩria pastor inũka rĩu nĩũkũriga. Pastor, he told me, Pastor, go home now, you're out. Ũcio nĩarĩkanĩtie naniĩ. Anjiguĩra tha. According to him, I'm finished. Inũka rĩu mũciĩ. Go home. Korwo nĩ niĩ ingĩinũka mũciĩ rĩu. If it were just for him, he will be gone now. He'll be packing. Mwathani. No kiumia gĩkĩ. Just this week. Na no wega nĩ anjiguagĩra tha. It's good that he was feeling pity for me. No niĩ Ngai ndarĩkanĩtie naniĩ. God is not done with Ngai me. kũrĩ ũndũ areka. There's something God is doing. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Andũ marĩkanĩtie naniĩ. When people are finished with you, Mwathani agocwo. praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Ngai arĩ o hamwe naniĩ. God is still with me. Andũ no marĩkanie nawe. People might finish with you or done with you, No matua ma andũ timo matua make. but the decision of people is not the decision of God. Njĩrwo atĩa. All the time. Mũthome hau hake. Oh, okay. Okay, 6 says, I will put sinews on you and bring flesh upon you, cover you with skin and put breath in you, and you shall live. Then you shall know that I am the Lord. Okay. 7. So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise and suddenly a rattling, and the bones came together, bone to bone, bone to bone. 8. Indeed, Mwathani agocwo. praise the name of the Lord. Rĩrĩa Ezekia arathĩire mahĩndĩ macio, When Ezekiel prophesied to the bones, akĩigua mũrurumo mũnene mũno. he had a rumbling sound, Mahĩndĩ the magĩcokanĩrĩra. bones coming back together. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, And now, my brethren, atĩ kwĩ maũndũ megwĩkĩka. there are some things that will happen in your life, Ona wae gwĩtĩkia atĩ nĩguo kũreha and you will not even believe that this is what is happening. arĩ na arĩ ithe witũ rekei ndĩmwĩre. My brethren, let me tell you, Mwaka ũyũ ũgĩthia na ũcio kana hihi ũcio ũngĩ, this year, when this year ends or next year, nĩngarũgama hana ndahe kĩama I will stand here and I'll say a miracle. ndĩmwĩre ũrĩa Ngai anjĩkĩire. I'll tell you what the Lord has done. Mwathani witũ agocwo. Praise the name of the Lord. Arĩ na arĩ ithe itũ mweterere, ũmũthĩ nĩ mũthenya mweri cigana? My Mweri wa brother- kaigana? Mweri wa gatano. My brethren, I just want you to wait. And today is we are in the month of May. Nĩngoka na ndĩmũtarĩrie na ndĩmwĩre. I will come and I will be able to explain to you. Tondũ rĩu ndĩrona mahĩndĩ nĩ marambĩrĩria gũcokanĩrĩra. Because now I can see bones coming back together. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Nĩnjiguĩte mũrurumo mahĩndĩ I've magĩcokanĩrĩra. had the rattling sound of the bones coming back together. Nĩ tondũ nĩndonete maũndũ mamwe matingĩhotekeka. But I had seen that there are some other things that are so impossible. No kwĩ maũndũ megwĩkĩka kana marekĩka. But there are things that are going to happen, and they're going to happen Ngai atuĩke wa kũgocwo na so kwambararia. that God can be glorified. Mwathani agocwo. Praise the name of the Arĩ Lord. na rithe itũ gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta gweterera There's Ngai. nothing that is so good like waiting upon God. Gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta gũikara harĩ There Ngai. is nothing that is important than living and staying to God. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ bata ta gũtungata There Ngai. is nothing that is important like serving God, Nĩ tondũ gũtungata Ngai ti gwa tũhũ. because when serving God is not in vain. Mwathani witũ agocwo. Praise the name of the Lord. Wahota gũka haha hihi ũkona nĩ ũrainĩra Ngai reke ituĩke praise and worship. You might think that when you are coming here and say praise and worship, Wĩcirie ũndũ ũcio nĩ wa tũhũ. and think that you are doing something that is not good. Ngai ndegocaga arĩ na arĩ ithe witũ. God does not praise himself. Ngai nĩ kũgocwo agocagwo. God is praised. Na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgoca And Ngai. we are the people to praise God. Na nĩkĩo twĩ gũkũ thĩ arĩ na arĩ ithe And witũ. that's why we are here on this earth, my brethren, Nĩgetha tũgoce so Ngai. that we can praise the Lord. Nĩ warĩgwo irio ithuĩ twĩma gũkenia Jehova. He mũtũhe nyĩmbo cia tene. Twĩmanage ma gũkenia kĩ? Jehova. Mwathani agocwo. We are the, like kind of flowers of the beautiful things of praising God. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Bwana wetu Praise asifiwe. the name of the Lord. Na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Now, my brethren, Ĩkaga ũrĩa ũreka. do what you want to do, Ũmenye ũkĩmenyaga wĩ hau nĩ ũndũ wa Mwathani. just because you are there because of God. Nĩngenya hinya wa njia nĩ apologize.
I was happy to hear Mama Jean apologizing nĩ gũcererwo nĩ kanitha for being late in church. nĩ andũ matimakaga ũnagoithia rĩ ũkaita ndamaka Should I tell her that one? Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo nĩguo nĩ umakĩte othiate na kũheria hinya ũngĩ oiga kaũndũ no rĩu Mwathani nĩ wega kũiguaga nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkaga nyũmba ya Ngai tene. It's good to remind yourself to come to the house of the Lord tũtungate Ngai so that we can serve God, na tũgoce Ngai. so that we can praise Him. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ngai witũ ndathi hau hangĩ. Okay, verse 9. And also he said to me, prophesy to the breath, prophesy, son of man. And I say to the breath, thus says the Lord God, come from the four winds, all breath, and breathe on this slain, and they may live. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mahĩndĩ nĩ macokanĩrĩra. The bones came together. Noigaga we Ngai we ũrĩa ũguo Ngai uga nĩguo oigaga. And he said, whatever God you are saying, it is what you're saying. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Arĩ na ndĩitha witũ kwĩ maũndũ wĩrĩirwo nĩ Ngai. My brethren, there are things that God has promised. Hihi matirĩ marakinyanĩra. Some things have not been have not come to pass. Ndĩrenda gũkwĩra ũmarathĩre. I want to tell you that prophesy. Ũmarathĩre mahinda maya. Prophesy to them now, Nĩ tondũ kũrĩ na ũndũ ũgwĩkĩka. because there's something that God is about Kwĩna to do. maũndũ marekĩka arĩ na ndĩitha. There are things that God is doing. Kanitha ũyũ kũrĩ na ũndũ ũgwĩkĩka. This church, there's something that God is going to do. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kũrĩ na ũndũ ũgwĩkĩka. There's something that is going to happen. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ona Isaka arĩ ho. Even Isaac Ũrĩa was mũndũ there. ũgwĩtwo Ishmaeli arĩ ho. Even when Ismail was there, Isaka ndagire gũka. Isaac still came. Mwathani arotũteithia. May God help us. Rĩngĩ hihi nĩ ũragerete tũcĩra tũtarĩ nĩ ũkorwo nĩ hinya. Maybe you had you were down and defeated. Isaka agokĩra hau gatagatĩ. Even Ismail. Ishmaeli agokĩra hau gatagatĩ. Ismail came in between. Isaka no arĩ oho. Isaac has to come. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Na ambĩrĩrie kũgatha Ngai. So that you can start glorifying God. Nĩ tondũ nĩ ũndũ wa njĩra ici akĩrĩa nĩ ũndũ wa kwaga gweterera Ngai. Just because you are anxious and you're not waiting on God. Sara akĩrĩa gweterera Ngai. Sarah refused to wait on God. Sabu-inĩ wa rĩkũ-inĩ ihura ĩmwereirwo mwana nĩ Ngai ĩranĩro gĩaikara akĩoya ngata Ishmaeli ndarathimirwo akĩo ndarĩ aiganĩra. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Tũtũraga mbara na Ishmaeli We are still in war with Ishmael nĩ tondũ ndaiganĩire. because he was not satisfied. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Rekei tũthiĩ kwĩra njĩra cia mĩkĩra. Let us not do shortcuts, Nĩ tondũ njĩra cia mĩkĩra itigũteithia. because shortcuts will not help us. Ngai witũ arotũteithia. May God help us. Ũndũ ta ũyũ wa kĩoneki ta gĩkĩ Like this vision, gĩtiarĩ na njĩra ya mĩkĩra. it did not have any shortcut. Gũtiangĩhotekekire atĩ kwĩrwo njĩra cia mĩkĩra It was not possible that there was any shortcut in this vision, tiga Ngai okire. just because until God came. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Na ithuĩ arĩ na arĩa ithe witũ And now, my brethren, tiga Ngai okire if the Lord does not come, tiga Ngai okire unless God come unless God come, tũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ. there's nowhere we are going. Mwathani agocwo. Praise the name of Na the tondũ Lord. Ngai nake nĩ Ngai And because God is still God, nĩ egũka na nĩ egwĩka. God will come and He will Ngai do something. athire ekĩte step by step. God did step by step. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Wa mbere mahĩndĩ magĩcokanĩrĩra One thing, the first thing, that the bones came back together. na nĩ mau maracokanĩrĩra And this is the time that the bones are coming back together. agĩcoka ningĩ mahĩndĩ makĩgĩa nyama. And then the bones became had flesh. Mwathani witũ agocwo. Praise the name of the Lord. Mahĩndĩ magĩa nyama And when the bones had flesh, athiaga akĩraga marathĩre
marathire mere. God kept telling him, prophesy, prophesy, Bwana wetu prophesy. asifiwe. Praise the name of the Lord. Ngwenda kumurathira muthenya wa ũmũthĩ. I want to prophesy today to you. Maũndũ marĩa makuĩte, The things that are dead, marĩa momĩte biũ, the things that are very dry, ndĩrenda gũkwĩra nĩ mekũgĩa na muoyo. I want to tell you that they're going to have Mahĩndĩ life. macio mahana ũrĩa mahana, Those bones that look the way they look, nĩ megũcokanĩrĩra na magĩe na muoyo. they will come back together and they will have life. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ makinyĩte mũthia. I don't know what are the things that are reached to a point of the end. Nĩ njũĩ mwanyitia kũrũ mũno maũndũ aya matirĩ marakinya mũthia mũrĩ ona kĩrĩgĩrĩro. I know you guys, some of you are young and I know you still are hopeful. No ta ithuĩ rĩu nĩ tũkinyĩte mũthia wa matũra nĩ gũkua makuĩte biũ. And so like us, there's some people that are, the things are gone. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. No Ngai ndakinyĩte mũthia. God has not reached the end. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Ngai no aroka na nĩ areka ũndũ mwerũ. God is still coming and he's still doing Ngai something. nĩ aroka nĩ aracokanĩrĩria mahinda. God is coming and he's coming, bringing the bones back together. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mbica yakwa yũkaga kanitha ũrĩa warĩ na harĩa. The picture of this church comes when we were at that place. Na kanitha warĩ mwega mũno na kanitha mũnene mũno. The church was big and it was beautiful. Na kanitha warĩ na maũndũ manene. The church had big things. Daudi arĩ wa instrument iria ciĩ gĩikaro gĩkĩ. And as I was looking at the instrument that are here, Nĩ instrument very expensive. they are very expensive instruments. Iria ũtarĩ twakinya hau. For us, we have never reached there. Na Ngai nĩ amũkinyĩte arĩ level nene mũno. God had taken you to a very big level. No ũkona ngoma agoka akahurunja. And Nĩguo you- Isiraeli mekaga atĩ. And you see, the devil comes and just destroy and scatter. No ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. But I want to tell you today, Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria na gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. I want to encourage you today. Kũrĩ na ũndũ Ngai areka. There's something that God is doing. Kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. There is something that God is going to do. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, So, my brethren, rũgama stand na ũcũthĩrĩrie Ngai. and look upon God. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Naguo arĩa tũkũruta wĩra Sunday, And those people that work on Sunday, tũkũhoya Ngai, we will pray to God Ngai amũteithie. so that God can help Mũgũra us. tũhoya Ngai. Do you want us to pray? Eh? Do you want us to pray? Mũtikwenda? Twae wiki Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Andũ nĩ mebange arĩ na arĩ ithe witũ. People should organize themselves, my brethren. He mũthuri ũmwe waikarĩte mũno atarĩ na wĩra. There was one man who had stayed for a long time without a job. Aikara mũno atarĩ na wĩra akĩona kawĩra. He stayed for a long time without work, but he got work. Ndakinyaga ngwatanĩro nĩ ũndũ wa wĩra. He never used to come to the fellowship because of work. Ona kanitha ndathiaga nĩ ũndũ wa wĩra. Even the church, he never used to come because of work. Nĩ akĩrire andũ mamũhoere He told people to pray for him nĩgetha Ngai amũteithie. so that God can help him. Na andũ makĩnyitana moko makĩhoya. And people held hand and prayed. No ũgwati ũrĩa wonekire But the danger that was seen, nĩ kũbutwo abutirwo wĩra. he was fired from. Agĩkorwo atarĩ na wĩra. He didn't have a job. Nĩranjia nĩ wega nĩ ũndũ wa kwĩyaria. Mama Jen, it's good to speak out. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Gwete mũnjĩre tũhoe tũngĩahoya twĩte Ngai arĩ igũrũ. I thought you were going to say we pray so that we call upon God in Ngai nĩ heaven akinyanagĩria merirĩria ma ngoro so citũ. that he fulfills the desires of our heart. Koguo tondũ no nginya tũkĩrute wĩra. Just because we need to work. Niĩ nĩ ndikarĩte gũkũ. I've lived in this country. Rĩu ndikarĩte mĩaka 27. I've lived here for 27 years. Koguo maũndũ ma Amerika ndĩkĩũĩ na mathĩna marĩa makoragwo gũkũ. So America, the system here I know, No reke twĩbange. but let us organize ourselves. Nĩ tondũ tũngĩaga kwĩbanga, Because if we don't organize ourselves, arĩ na andũ ithe witũ tũtingĩhota gũkũria kanitha ũyũ. my brethren, we cannot be able to grow this church. Koguo Ngai atũteithie twĩbange So God help us so that we can organize ourselves, na Ngai atũteithie. so God can help us. Mwathani witũ agocwo. Praise the name of the Lord. Tũgeroiga atĩa? 10. So I prophesied as he commanded me, and breath came into them, and they lived, and stood upon their feet an exceedingly great army. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Mahinda marĩa
mahĩndĩ macokanĩrĩire the time that the bones were coming back together na nyama igĩcokanĩrĩra and the flesh came back together. rĩu nĩ andũ makometio ũguo mena nyama na indo ciothe There are people now sleeping with bones and meat together, no mĩhũmũ gũtirĩ but there was no bread. akĩrwo baba mĩhũmũ ĩingĩra God told him to prophesy for the bread, akĩratha mĩhũmũ ĩgĩũka and he prophesied, and the breath came. ũkĩoneka ita inene mũno akĩona ita inene mũno And there arose upon a great army. mwathani agocwo Praise the name of the Lord. bwana wetu asifiwe Praise the name of the Lord. na ithuĩ arĩ na arĩa ithe witũ And now, my brethren, thayũ witũ nĩ ũkũgĩa na muoyo this church will have life again. ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa na muoyo This church will have life again. ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa na muoyo Even us will have church again, life again. maũndũ marĩa tũrona ta tũhinyĩrĩkĩire mũno The things that are really suppressing us nĩ tũkwarahũka will rise up, na Ngai atuĩke wa kũgocwo and God will be glorified. arĩ na andũ ithe witũ rekei tũrũgame na igũrũ My brethren, let us stand. rekei tũrũgame na igũrũ Let us stand na twĩre Ngai atũteithie and tell the Lord to help us. kũrĩa tũtirũgame mwathani agocwo Praise the name of the Lord. Stand. kũrĩa ũrona mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũhinyĩrĩkĩire mũno Where you see that you are being defeated, wĩre mwathani agũteithie tell the Lord to help us, to help maũndũ you. marĩa ũrona ta makũhinyĩrĩirie mũno The things that are really putting you down, wĩre Ngai nĩ ngwenda ũndeithie kumanagia ũmũthĩ tell the Lord, I want you to help me from now. marĩa ũrona ta makinyĩte mũthia The things that you think that are just not, they are gone. mũthenya wa ũmũthĩ ũthaithe Ngai Today, just plead with God, nĩ tondũ Ngai kũrĩ na ũndũ egwĩka because God, there's something God is doing. mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkaũririkana arĩ na arĩa ithe witũ Today you will remember this day nĩ twaririe ndeto ici that we had spoken about these things, na Ngai nĩ ekire ũndũ and God did something. ndamwĩra atĩ hihi mwaka ũrĩa ũngĩ I told you maybe the next year nĩ ngamũtarĩria na muone biũ mahĩndĩ nĩ momĩte biũ I will be able to tell you that really the bones were dry, no rĩu nĩ mambĩrĩirie gũcokanĩrĩra and now they're coming together. marathiĩ ona hanini hanini kũgĩa na muoyo Slowly by slowly they're having life. nyama nĩ ciambĩrĩirie gũcokanĩrĩra The flesh is coming back no nĩ together. ngamũririkania ũndũ ũyũ mũthenya But ũmwe I will remind you this day. nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ And now you, my brethren, nĩenda ũgĩe na ũndũ ũngĩrũgamia mbere ya Ngai I want you to have something that you can that they can stand before the Lord. kwĩre mwathani kũrĩ na maũndũ mwathani ndĩrona ta makuĩte I tell the Lord that there are some things that were dead, na rĩu nĩ wanjarĩria mũthenya wa ũmũthĩ and since you have spoken to me today, atĩ nĩ mekũriũka na nĩ mekũgĩa na muoyo that they will come back and they will have life. rũgamia ũndũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Bring these things to the Lord. ĩra Ngai ũndũ mahinda maya Tell the Lord something at this time. na tondũ Ngai nake nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu And because God is just and gracious, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩ na ũndũ ekũhingia God will do something. Ngai witũ arotũteithia May God help us. Ngai arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe May witũ God help you, my brethren, ũtuĩke wa gũcũthĩrĩria Ngai na so that you kũmwĩhoka can look upon God and depend on Him. reke tũkĩina rwĩmbo rũrĩa tũkũina Let us sing one song. rekei tũthiĩ mbere ya Ngai Let's go before the Lord. o mũndũ agĩe na ũndũ ekwĩra Ngai If somebody say something before the Lord, mũthaithe Ngai plead with God. ũmwĩre Ngai nĩ ngwenda ũndeithie Tell the Lord, I want you to help me, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maritũhĩte so that for the things that are very hard in my life. Hallelujah. Praise the Thank name of the you. Lord. Thank you. Thank you, Jesus. We give you Oh, yes, glory, Hallelujah. Lord, Thank you. as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. Hallelujah. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Oh, you are wonderful. You are worthy, oh
ithe witũ Mũrungu mwene hinya wothe ũgĩcoka ũkĩmwarĩria Ngai na ũkĩmũria kana mahĩndĩ maya no magĩe muoyo Mwathani. Rĩrĩ Mwathani icokio rĩrĩa acokirie igire nĩtwe nĩwe ũĩ Mwathani, na ithuĩ Mwathani kwĩna maũndũ magũmĩire ngoro-inĩ citũ Ngai. Twacũthĩrĩria mũthamaki mwega Ngai tũtirona ta kũrĩ na njĩra Ngai, no ĩrĩ Mwathani we ũrĩ na njĩra Ngai, we ũrĩ na njĩra mũthamaki mwega Ngai. Nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia Ngai nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũtheru Ngai. Twagũthaitha mũthamaki mwega Ngai ũtũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Ngai. Twagũthaitha ũtũhe thayũ ũrĩa Mwathani umanĩte na kũrĩ we Ngai. Twagũthaitha mũthamaki mwega Ngai ũke wĩke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ Ngai. Nĩ tondũ mũthamaki mwega Ngai maũndũ mangĩ tũrona ta makuĩte Ngai, na mũthamaki mwega magakinya mũthia Ngai. Ĩndĩ mũthamaki mwega Ngai wa ũnene nĩ twagũkaĩra ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, nĩgetha mũthamaki mwega Ngai ũke wĩke ũndũ Ngai. Ũka mũthamaki mwega Ngai ũtungatĩre ngoro citũ. Ũka mũthamaki mwega Ngai ũtwarĩrie mahinda maya Ngai. Arĩria ciana ciaku Ngai, mateithie mũthamaki mwega Ngai gũkuhĩrĩria harĩ we na gũikara harĩ we Mwathani, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ugaga no geka. Nĩ wega Mwathani ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, we ũtũũraga tene na tene Ngai. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ twakwambararia mũthamaki mwega Ngai, nĩgetha ũke ũtungatĩre ngoro citũ na ũtũteithie Ngai, nĩ tondũ we ndũiyũrĩtwo nĩ hinya Ngai. Mũthamaki mwega Ngai, nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai. Baba, cũthĩrĩria ciana citũ cianake Mwathani, nĩciũkĩte bũrũri ũyũ igakinyĩra bũrũri ũyũ Ngai, na nĩkĩo mũthamaki mwega Ngai twaragana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka. Nĩ wega mũthamaki mwega Ngai nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na hinya, ĩndĩ Baba we ũrĩ na hinya wa gwĩka ũndũ Ngai. Na nĩkĩo mũthamaki mwega Ngai ũtũtungatĩre. Ũka mũthamaki mwega Ngai ũtuonekere. Ũka mũthamaki mwega Ngai warie na ithuĩ Ngai. Ũka mũthamaki mwega Ngai ũcerere mĩtũrĩre itũ Ngai. Ũka mũthamaki mwega Ngai ũcerere mĩciĩ itũ Ngai. Ũka mũthamaki mwega Ngai ũcerere ciana citũ Ngai. Ũka mũthamaki mwega Ngai warie na ithuĩ Mwathani. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ twakwambararia Baba, tũkiugaga ũrĩ mũtheru na ũrĩ mũtugi Ngai. Nĩ wega ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku, rĩĩtwa rĩrĩ na hinya, rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe, rĩĩtwa twĩtaga mũthamaki mwega Ngai rĩgeka maũndũ manene Ngai. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ twakwambararia Mwathani, nĩ tondũ kũrĩ na ũndũ ũrekĩka mahinda maya Mwathani, kũrĩ na ũndũ ũrekĩka mahinda maya Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Ngai tũkiugaga ũrĩ mũtheru, ũrĩ mũtugi na ũrĩ Ngai mũiguana. Nĩ wega mũthamaki mwega Ngai, ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria na ithuĩ Ngai. Nĩ wega mũthamaki mwega Ngai nĩ ũndũ wa gũtungatĩra ngoro citũ. Nĩ wega mũthamaki mwega Ngai nĩ tondũ ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ nĩ tũkwamũre. Amen. Bwana wetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hi, Dogo. Hi. How are you doing? I'm good. Praise the name of the See Lord. you. Wagi, how are you doing? Good. Pajino, hi. I'm happy to see you. Mother worship. Praise the name of the Lord. Kayama adina. May God bless us. Ni ndare kia. I've finished. Nokariye jinawadi ya nige tomo. I leave Mama Jan Akwelea togwika. so that she can tell us what to do. Mwathani ya worship. Praise the name of the Lord. Kada kinyaga hadu mundu akinyaga. There's a point that somebody reaches Niera wole wogo. so that somebody can be told what to do. Mwathani ya worship. Praise the name of the Lord. Niaje karibu. Mama Jan, welcome. Amen. Praise God. Praise God again. We thank God for that moment, and we thank